Ihingo-inĩ cia thukuru wa AIRITU wa Alliance, magana ma arutwo a mĩaka ya hau kabere marokire KURURUNGANA makimenereria gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa mũrutani ũmwe thukuru-inĩ ũyũ arekũĩrwo gũkorwo akĩhahama AIRITU kimwiri. Ona gũtuĩka ndeto ici ciraumbũkire thikũ nini hĩtũku, kũrekũĩrwo ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka na mĩaka, kũrĩa mũrutani ũyũ akoretwo akĩrĩmĩra ndũgũ cia kĩwendo na AIRITU marĩ thukuru na nja ya thukuru. When this thing came out on Friday, the parents we met together, of course, with the school administration, and as parents initiative, we have an ad hoc committee to look at it for safeguarding of the girls, for the current and for the future. Our team of investigators have been here from the Directorate of Quality Assurance. And one of the persons that needed really to be interviewed was the teacher also. But unfortunately, the teacher has not been here. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo a tene a thukuru ũyũ ona kũhana ũguo morotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, makiuga mĩtugo ya mũrutani ũyũ nĩ ĩroĩkaine no makoretwo makĩmũhithĩrĩra nĩguo matigathũkie rĩtwa rĩa thukuru ũyũ. Mr. Peter Airo be immediately suspended from all his duties, including teaching, extracurricular activities, and CU patronage, pending the outcome of these investigations. The second bare minimum demand is a public statement from the Board of Management of the Alliance Girls High School, Teacher Service Commission, and the Ministry of Education, explaining to us what process they're taking and what they're going to be doing about this matter. Maya MOKITE RIRI MWANDIKI MUKARU Ministry-inĩ ya Githomo JULIUS BITOK ATHANITE GUIKIO NGONO kwa mwarimu ũrĩa ũrekũĩrwo ciĩko ici. We are not going to tolerate any behavior of that kind, and that teacher is going to be punished, is going to be interdicted. We have talked to TSC and all the other stakeholders to ensure that is arrested. And it's not only Alliance, any other school in this country. BITOK ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Nandi atarĩirie atĩ watho na mĩtaratara ya Ministry ya Githomo nĩ ĩkĩrĩire mũkana ndũgũ cia kĩwendo gatagatĩ ka arutwo na arutani. We are not going to condone any behavior where teachers or any other stakeholders in school take advantage of our children. We want to condemn with the strongest terms possible those behaviors of teachers or any characters or any staff within the school community who want to take advantage of our children sexually. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.